Kanjũ ya athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte gomanĩte kaunti-inĩ ya Meru yugĩte president o hamwe na bamĩrĩ yake magĩrĩire kũheo gĩtĩo nĩ andũ othe gũtakũmakania gĩturwa kĩa mũndũ, amu igũrũ rĩa president gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri no we kĩonereria gĩa thayũ na ũrũmwe. Tuheshimu serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiye ametushikanisha. Hii mambo ya wanasiasa kutoka hapa na pale, that is my job. That's one job I do, kuleta watu pamoja. Athuria nĩ maramenereirie mĩario ya irumi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamũkwo nĩ atongoria amwe rĩrĩa maratabania mĩhang'o yao ya ũteti, makiuga ũyũ nĩ thĩna ũngĩcũngĩrĩra ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nimesema wale watu wameongea mama huyo mama, sababu yeye ndio mama wa kwanza, the first leader of this country of ours, Kenya, since we get independent in 1963, and we have said it loud and clear as judicial elders. Hakuna mtu yoyote akona ruhusa Kenya hii kutukana hiyo mama. Tunajua hiyo mama yu wazee wameongea kwa radio zenu mtasikia. Athuria ya arĩa marakũngũagĩra mũtongoria wao agĩkinyia mĩaka 80 maramũganĩrĩra makiuga nĩ akoretwo agĩtongoria na njĩra ĩgwete na oho nĩ ateithĩrĩirie gũkũria kanjũ na ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Huyu mzee na hiyo miaka yake anatoka hapa asubuhi ananiambia niko jiani patron nakuja, anakuja Nairobi tunaongea, anarudi hapa asubuhi ananiambia iko kitu tulibakisha na kuja tena. Namwambia hapana mzee, waje nikuja. Anambia hapana, niko jiani tayari. Anaweza kuja siku 3 akirudi mpaka hapa, wakati anashughulikia mambo ya watu. Bwana Rutere yale amefanyia Meru hii na Kenya kwa jumla ni mengi. Na Bwana Rutere ile mawaidha ako nayo ni ya busara. Na Bwana Rutere utaendelea na tutaendelea kukuombea Mungu akuweke uongoze taifa hili. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.